wega muno ndu aguthi na mbere gwikara na ndona ndereti no ya social media na mĩciĩ na mĩikaranĩrie ya andũ ndĩngĩthira nĩ gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nginya tabarĩra ciũkĩte na ndona ina maũndũ maingĩ muno no ndaigua atĩ angoroka message gegũtũmagĩrwo mũtumia reke gaikare kwĩ mũtumia na gakinya kwĩ mũtumia. Let the message go to the intended person. Yoyo nĩ mũndũ ũngĩ ndĩkoragwo ĩ message ikoragwo ĩ mũndũ mangĩ. Tũkwarĩrĩria maciro Kenya ngũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Rĩtwa rakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kabete James Gĩthua wa Macukuru nĩ arĩtie kana nĩ orĩtie arĩa mamũthurire kũmwĩtĩkĩria akanyita mbaru ndereti ĩrĩa ĩrorete kwarĩrĩrio ya kĩgĩna nĩguo thirikari itinangĩrie mũkenya wothe mwandĩke wĩra kana tegie mũkenya wothe mwandĩke wĩra gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mũcara wake nĩguo kĩgĩna kĩu kĩhũthĩke gwaka manyũmba ma raithi matũũra-inĩ. Macukuru arauga atĩ wona mũbango ũyũ wakinyanĩra nayo thirikari ĩgetĩkĩra kũhe mweke wa mbere aikari a matũũra marĩa nyũmba ici igwakwo mweke wa mbere kũingĩra nyũmba ici nĩguo magunĩke orĩo. Ningĩ akiuga arĩa marĩ mbunge ya agĩtarũ kana ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ona no magũthi na mbere na gũthingĩrĩria mũingĩ ũgaĩrwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wao. Tondũ wa rĩrĩ mbeca icio mũndũ ũrĩa ũraruta mbeca nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo mũcara akarutĩra mũndũ ũrĩa ũtakoragwo na kĩ na mbeca. Ndĩrenda kuuga atĩa? Ta ithuĩ tuonaga mũcara kana ndirĩ mũtingi nyandĩkĩte wĩra nĩ nyonaga mũcara. Mũcara ũrĩa nyonaga rĩ ndĩrutaga o mweri 2,500 thirikari nayo ĩkanyongerera 2,500 icio nĩ ngiri cigana 5 na nyũmba ĩyo rĩ ti nĩ ndĩramba kũheo first priority, ĩramba kũrorwo mũrĩmi kĩ mũnini nayo nĩyo maramba gũconsider. Ndĩrenda kuuga atĩa? Rĩu nyũmba ciakwo gũkũ Kabete andũ arĩa mekwamba kũheo nyũmba icio nĩ andũ akĩ a Kabete. Nĩtwanyitana gũtirĩ hĩndĩ nyũmba icio kwamba kũheo andũ a nanja, cikwamba ciheo andũ aikari akĩ a Kabete. Na koguo wakwa nĩ kũmũria o ũguo mũrona maũndũ ta maritũhĩte megũthiĩ magĩrĩte tondũ mbere gũtirauraga ũmũthĩ nĩ kũreka atĩa nĩ kũraura. Tũtirarĩ na irio mĩgũnda-inĩ ũmũthĩ ũkwĩna irio kĩ mĩgũnda-inĩ, no kĩndũ na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra nĩ kĩrĩa ndĩrauga atĩ mũingĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ maheo mbeca kĩ nyingĩ. One man nĩtwanyitana, one man one vote one. Ĩyo nĩ tũrahoya wĩtĩkĩrĩke nĩguo okorwo nĩ ta mbacara ĩno ndĩramũhe ĩkorwo ĩkĩigana kũringana na mũigana wa andũ kĩ aitũ. Ndĩrenda tũmwĩkĩre kĩũndũ kĩho na kĩigue nĩ ma ena andũ atongoragia twĩke ũguo ĩka ũguo nĩ tũcoke twĩkĩre ciugo tugaga wa again no ciroiga atĩ ua. Wega mũno naho nĩ tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mohoro mangĩ ta mayo kũmamũkĩra wona cianda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na njĩci cio mararĩrĩria no nĩngorwo kũgeithia mũndũ gĩtwo Njenga kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na kanae no kwĩhorerera. Nĩ ndona uma na karamu ũkĩandĩka. Nyuma na karamu harĩa no kwandĩka ngwandĩkaga. No he maũndũ twetĩkanĩria nawe. Na ndetĩkania nayo na gũtũkugaga ofea. Thimũ ya mũtumia na ya mũthuri rĩ. Thimũ reke korwo i private. Nĩ private property. Thimũ yakwa rĩ. Yes. Ona ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ macio ma atĩ nĩ ũkorire message rĩ ũkũgĩrĩte kĩkuo ũgereire kũ ũgereire ũkũgĩrĩte kĩ mũtumia wakwa angĩbatara kũnjũria ũndũ rĩ angĩnjũria tondũ ndĩ mũthuri na nĩ ndĩũĩ rĩ nĩ ngũmwĩra kĩrĩa kĩothe arabatara kũmenya na ti mothe ningĩ maugagwo niĩ password nĩoĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩoĩ ona ciake nĩ njũĩ no kũngora ngĩviri nĩ ta ũngorete rĩu atie bafu ihũrwo ũtengere kuoya nĩ ta ũngorete kĩbeti-inĩ gĩake onani bethe gathimo nĩ ka privacy kehoi mũndũ no tora mũranga tora mũtonya rĩu nĩ kũmũterema rĩu hau nĩ gũkorwo ũgakora rĩu nĩ ũnderemire mũno ona mũtumia wakwa kana ndĩ mũthuri waku nĩ tũteremanire mũno nĩ tũratangana mũno kĩaro nĩ gĩaku thembe mũtire mwarĩrĩria maũndũ mothe tĩ nĩngũcokeria thaa 5. Asanti ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa mũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya iNooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga handũ hothe bũrũri na tũnyite wa Gĩkũyũ wa Rũma. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga thayũ ũcio. Twĩna mũthuri ti Sharuthi Mũnyui
Karibu sana. Reke ngwire. Kau gatwindi. Wiraga wago githurano ri ndukanetikire guthii haria haitu rwaka utuike na mundu ucio angigutirathi wega wewe bange ugoka uguo ona kamutumba handu ukagura ugekira ugoka uhana wega no yo twindi yo haya karibu sana geithia erori rucini ruru nimugeithie muno rucini rwa muthi na ira ndirari kundu gwitagwo gatwikira kana gatwikira haria gatwikira athuri ega muno turari macakaya kuma maithe wa muthuri murata wakwa witagwo Wachira kwirirwo ni ithe kuria Kirinyaga pole witagwo munene na athuri acio ni anyitaniriri muno cio agatwikira imene ni mararuta wira mwega na ni maraigire ndoka ukungi kugeithie asante na ndaiga athuri ndiakiuga kinya atumia ao ni kwanza ni ndo andete o mukwaragia ri nakaruta betunyithania so and dakena it's always a pleasure to be here koguo let the conversation begin. Asante na nijio no tokwariria horo ucio wa a finance bill ni ndio muno turaina ndona kinya ma MP icagi-ini makiuga riu kuaga ni kunyumba irabatarika muno na cioka ikwamba guka ku icagi-ini ndirakimenya kana urban areas ni ciragitangitagwo muno ni nyumba ici kana ni kinya icagi-ini kana ni atia riu gwiciria this is a conversation that needs to go out in a proper way niguo andu makinyite ora kurathi no kiuria kinene ni atiriri munyui na ni kiuria kiria kiroranio ni andu aingi taru icagi-ini icagi-ini gugwa kuku tanyonia we mucatha rwaka guthio guo tanyonia ni kiwanja kiriku kimbure hau kingio gitari kia mukwa kwene mundu tari kwao. I think ndakurire haha muthenya uria twari haha thirikari iria iho ya Kenya Kwanza irathie kobetie thirikari ya Mheshimiwa Jude Jomo iria irariho ya Jubilee ukorwo communication strategy yao nita ndikwenda kuga tondu twi TV ni njuge nita kurogwo no ndio niki kiragiria andu mahote kwaria na makorwo me mutaratara mwe no menye ni kuru kinyoranire kinya mundu State House na niwe PS rwagwo no gukorwo akiflow wega na ndeto agakorwo nake kinya ni arathigina muno ni tugitue ni agithiginaga but TV ni ona kavoha konya mwiri hakana go nugo ndugagithigine so that you are also able to communicate with the people to ndirakwira maundu maya uria mathiite marathi communication ni the biggest handle ya maundu maya itoru nyumba ni igakagwo mic maundu macio mothe turaria anja ciagirirwo ni gukorwo ciho we warugama i mubunge ri agikorwo constituency e Kiambu umenye uria kwaria andu hana mubunge we Nairobi agikorwo constituency Mandela communication yaku on this issue of housing ndiago no kuhanana ya mundu we na kuria kungi kuguo uniqueness in terms of ora communicate na kina ni uri kurageria kugari agu ni gukorwo iyo otherwise the underlying issue no ria nyamu no yokire no ria yaritio horo wayo it is so negative kumigarurania ni ura need facts na figures na kwerethera andu na language mara understand niguo kama hega kinya na example no ndungiuga ati tuoka guku andu aria mekumbenefitia mbere ya kone Jude Jomo wa Kiambu ni andu a Kiambu. Of course it is true but the question is, are those benefits real in the minds of the people? No menye perception in politics is reality. Ukamera hau tondo nitukurikira na muthuri ti Jude karibu sana mheshimiwa tukirigaine na ni ngatho ni gugwita no getekera guka twaranirie regio na ndiga kunywa gatupiaga guku karibu geithie roreri rucini ruru ni ndageithia roreri othe TV no ya iNooro na ndamwira Ngai murathime rundi turona na korwo maundu no maritu mbura ne yurite ri tukihanda ona twaga kuria ngima na kio ne tukuria matharu to ni megugikura asante we urari mwe wa gucera deputy president muthenya wa Jumamothi ni twanyitanirie na atongoria angi aria tukoretwo nao kiama-ini kia Jubilee na tugithie gucerera munini wa president niwe Rigathi Gachagua uria wikainire gutarigi jini agire ritwa ringi na nitwahoete appointment kumwona o kahinda na niwe watwetire muthenya ucio wa Saturday agitura ria kioneka tugithie turane nake na gitumi kinene muno gia kurana nake ni kuga ati wa mbere ni gwakoretwo na doubt kana Jubilee ni retikira ati thirikari ya President Ruto niwe thuritwo na niyo thirikari ria ikarire giti na muthenya ucio agenda itu yari yo kumwira ati nitumatamburite we mena president ati one watongoria a bururi nio marikitie guthurwo tondu kwaria ma bwana Njenga
nĩ gwagĩthuranĩrwo na tũkiuga nĩ kĩaiywo na tũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa Supreme Court na Supreme Court ĩkĩrule ĩkiuga atĩ acio nĩo mathurĩtwo na ona angĩkorwo tũtiaiganĩire rĩ ona angĩkorwo nĩ kũrendwo server ĩhingũrwo rĩ na igoti nĩ rĩrurire rĩ tũtirĩ na njĩra ĩngĩ legal ĩtigarĩte tiga ya gwĩtĩkĩra njĩra icio ingĩ ciothe ikũgerio nĩ extra legal itirĩ thĩinĩ wa watho wa Kenya nĩ political na angĩkorwo nĩ twatunyirwo thirikari tũikarĩire twĩ thirikari-inĩ rĩ angĩkorwo twatunyirwo gĩtĩ twĩ thirikari-inĩ rĩ na rĩu twĩ nja rĩ tũreciria atĩa atĩ tũkũhota kuoya gĩtĩ kĩu rĩrĩa twĩ gũkũ nja tũrenda atĩa atĩ tũtũre twĩkage demonstrations na gũthũkia thayũ nĩgetha tuoye thirikari na njĩra ya thutha na hĩndĩ ĩyo nĩ biacara cia andũ aitũ irathũka rĩrĩa kũgĩa na demonstration gũkũ Nairobi rĩ andũ arĩa mathumbukaga makĩria nĩ andũ aitũ nĩo marehaga andũ gũkũ taũni na matatũ nĩo makoragwo me hookers gũkũ taũni nĩo maigĩte biacara nduka icio tũrona ikĩbunjwo ikaiywo rĩ harĩa makoragwo mena biacara icio nĩ andũ aitũ makoragwo mena biacara icio tũkauga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka nĩ tũrĩkĩte tũkauga nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ thirikari ĩyo nĩyo ĩkĩte atĩa ĩikarĩire gĩtĩ no tũkamaririkania ũndũ ũmwe ona tũgĩkaga ũguo atĩ ti kuga atĩ tondũ twathiĩ twamahe gĩtĩo na twamatambũra nĩ kuga atĩ twetĩkĩra maũndũ marĩa mothe marĩkaga tũrĩinaga ta gĩtiro atĩ maũndũ mau nĩ mega ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa opposition wĩra witũ nĩ wa gũceka thirikari tũkamoria tukeyũria maũndũ maya nĩ marekwo ũrĩa magĩrĩire nĩkĩ twereirwo thĩinĩ wa manifesto ya KK ya Kenya Kwanza rĩ nĩkĩ na kĩ twereirwo no mwaka tũgaikaraga tũkĩmaririkanagia tũkamera atĩrĩrĩ mwatũrire nĩ bottom up pesa mfukoni tukayuragia atĩ nĩ cigana rĩu mwĩkĩrĩte tondũ mwatũrire pesa mfukoni nĩ cigana mwĩkĩrĩte gwa kahinda gaka mũkirie kũnina mwaka wathani-inĩ nĩ cigana mũtwĩkĩrĩte kĩ so we shall remain na nĩ tũgũikara thĩinĩ wa opposition no tũkwenda opposition ĩna ũgima ti opposition ya gwĩkania mahiga nĩ opposition ya gũkwĩra njenga haha ndwĩkĩte wega ng'ania haha ndwĩkĩte wega haha nĩ watwĩrire kĩna na ndũtũhete no mwaka tũikare tũkĩmaririkanagia ũguo na ũndũ wa mbere ũrĩa tũkwamba kũmaririkania nĩyo ya gweta wa finance bill tondũ ndĩratwarithia maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ kĩnene gĩatũmĩte tũthiĩ kuona deputy president tondũ tũkwenda gũthiĩ na mbere na wĩra tũkwenda gũthiĩ na mbere na siasa no tũkwenda gwĩka siasa cia ciogima na nĩkĩo tũreganaga na ũhoro wa demonstrations tũkona demonstrations nĩ igũtũcokia na thutha na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta siasa ituĩkĩte rĩu itiratwara bũrũri na mbere nĩ gũcokia iracokia bũrũri na thutha tondũ andũ monaga tarĩ itherũ haha no ũguo kũragĩire ngarari harĩa gwe gwĩtwo Khartoum South Sudan andũ marakararania ũguo cionekage tarĩ o siasa rĩu nĩ thakame ĩraitĩka bũrũri ũcio tũtingĩenda kũrora hau na rĩmwe nĩ njugaga Kenya tũkĩheaga gĩtĩo rĩmwe niĩ ndĩ mbunge nĩ twathiaga kũrĩa gũgwĩtwo Rome mahoya na mĩcemanio andũ arĩa a Catholic from throughout the world na nĩ tũrĩga gũcemania timu ya kuma bũrũri wa Zimbabwe mokĩte andũ erĩ a ruling party na andũ ana a opposition na maroka mũcemanio ũmwe andũ acio matingĩaranĩria tondũ ũyũ wathani-inĩ no ũyũ opposition andũ acio mũguokire van ĩkĩiyĩra andũ a thirikari na ĩtũmĩtwo nĩ embassy vani ĩgĩthiĩ na andũ aya erĩ na nĩ vani ĩngĩkuo na andũ 20 aya ana magĩtigwo mebange ũrĩa megũka tondũ me thĩinĩ wa kĩ wa opposition ũngĩarorie timu itũ ũrĩa yathiĩte mĩcemanio ĩyo twarĩ ithuothe tũtukanĩte andũ a opposition andũ a thirikari no ithuĩ tũthiaga twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ ngarari cieherio harĩa icirĩro-inĩ tũtirehaga ngarari na gũkũ nja nĩ tũkorwo tũgĩciria tũgũtwara bũrũri witũ nakĩ na mbere na we must pat ourselves on the back tuge hau nĩ tũthiaga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo na hĩndĩ ĩyo twathire Saturday kwĩra mũnini wa president atĩ nĩ twamũtambũra inyuĩ deputy na president a bũrũri wa Kenya na in fact ndauma hau ndathire kamĩtĩ ya bunge kũheana maoni ma andũ a Kiambu ũndũ-inĩ wĩgiĩ kĩ rũgamĩra hau nĩ gũtweta tondũ ona hau nĩ ngwenda tũingĩre mũno tondũ ndakuonire wathiĩ kamĩtĩ-inĩ na nĩ gũtwĩra mawoni namo ũrĩa mahana na mũthuri ti George Gĩcini karibu sana karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ geithie roreri roreri ndamũgeithia
muno kuma kuria gwitu muci wa Gacari Muru ni ma supportaga muno taru ngithime kawaini me kawaini aria me mĩciĩ no mukiruta wira twarikia na no heo tukiingihitie na irio riu ni nyingi tutiri na thina na miumiriria ya irio Judy Jomo ni maratutigire matwakira barabara nyingi muno na turakenire riu ni undu ringiuga no heanire ngerekano ya maundu maria mekuo nyamu iria itagwo njogo ino ona mucie ya tura mutitu tene gicogo giki gikuga ni gicogo kiaririo ni nyamu ri kamera o ni ngwakia mwaki uyu wakanite haiguru ngumucina igothe thumbi crown oiga ni mwaki wa gwakana ukumucina inyuo nyamu ciageria kwaria ikerwo ni murona gicogo ni kiroka ni gigutucina no muthenya umwe wa kabuku ikarite handu ri na ni kurite angirigwo mwaki uria wotarahorio ni mbura eno na niguo kiureirwo gigicunga akabuku agicema agithia akihutia akigwa ni kiigo muno tiki ti mwaki uria meciragia ti mwaki na nikiarumirwo ni ngui nikiona igitari uria giikarite ona ungithie mucie wi njogo na ngui cituraga haro riu maundu mao meguo ri turona tari mwaki no ni maigu muno ni maigu tondu Jomo ni akawega muno ni guka haha atwiri uria Uhuru arakaga nyumba atekuongerera 3% to ni kuragi akitwo nyumba ciekuo na ici mbaraka ri itiri iranjia tumenye ciagite kwanjia niki thina uria wikuo na mathina maria mena mundu uria wa kawaida hasura ti nyumba ningi urio muno ni irathi cia guthomera ciana nyingi citu cithomagira nja na ndungihota kumakira nyumba okiuria kiuoria munyui mucathari kana kiambari ni kukungiakwo nyumba na ni cigana taru kuria mari Thursday kurunchi nyumba Friday mari kuria Embu constituency ya Manyata ina andu 142 maraka nyumba 200 kiriteria cigaikarwo nu na tu ni gicagi-ini ri ni ciake ndona muheshimiwa wa mathukuru akiuga ati na guku gikuni no gwakwo nyumba kuiyurite migunda ona nyumba nyingi cia ukomborithia itiri na andu koguo ici ino ya nyumba irorwo muno na no nyende ihuranwo nayo ndikahituke na hau Judy Jomo oiga ati uhoro wa demonstration inyu ni guka murokire karibu na uria ukuremwo ni guikara kuu ri agithiire kuria tuturite uguo tuna tuthire twaingira thirikari-ini na no kuria uga kiama kianyu kia ODM twaingirite thirikari-ini ri na no gucuthiria tucuthagiriria ithui tuwi ati maundu macio meka tiga ni demonstration irarehire uhoro wa looting demonstration ci gatiba-ini gaitu na rita riothe Raila Amolo Odinga agwaga ni tugeragia gukiria ikiro cia democracy ungirora o agwa tukaririria kina o agwa tukaririria kina taru heindo irenda kwariririo cia IBC na ni urona cie bypass-ini na ndiakwirire bypass ni handshake na njirenge nona macamania no mekugeithania koguo tutiurite muno koguo o rita riria Raila agwa ikiro cia democracy na mawatho ma muthuranire Kenya ni mabatagira iguru ona ngo tugakinya haria kana tugaikia kura ta iria cia kurorwo ni athungu he kura ikagio itagwo catapult kuigagwo ballot igiri kuigagwo mathanduku meri munyu agaikia kura igiri agaikia ha na agaikia ha Mheshimiwa Judy Jomo agaikia ha hwaini mugatarirwo iria na mugatarirwo iria cioneka cieno tigani ukamenyeka githurano giki atia tu ni tukinyite handu githurano gikarigwo githiaga atia ta huthire Judy Jomo mundu uria amuhotire ona ngigia banje ona muthiri Kiambu tauni gutiri mundu ungimuteithia tondu uyo kaniki ni MP koguo maundu macio tuikare tukiroraga keturikire muno haha tondu finance bill ino andu othe hatiri mundu utaramiaririria ni njui o tugithiaga mundu gwitwo deputy president ira ari kuria mwena wa Thika
kuria Archbishop wa PCA arakiritayaga na ni arahuteirie muno ona maundu megwitwo ikundi kimwe giakio gikiri gikundi kia mungike ne jone tukuteria hau gucokereria wa ikundi ici no tutanakinya hau reke tuingire thiini wa finance bill ino finance bill ino ikiariririo na ni utura utwiraga thirikari ndihota kwari uhoro wa maundu mayo ta tuterie kiwatho o hanini tu bwana munyu utwire kiwatho finance bill ino iratwara bururi uku na ino ti ya mbere ni gukwari nginya 2018 ile yatumire tanga igafomo finance bill Mike na nikio ndauga communication is very interesting adulu mu Kenya wothe finance bill ni hidirokire twina munyaka twina mubunge gutire mwaka gututakorwo na finance bill yukaga every year to ni kuo besha ciria turekeria thini wa budget statement mitaratara ya mihuthere ya thirikari ni kuo cionekagira kuri ikuma koguo uria murongerera no muhaka cikorwo ni cia factual cionekane tondu besha cia thirikari ni ukiwe itikiuma from nowhere either ni magoti murariha kana ni gukomba muragikomba kana ni grant mwaheo niguo muhingie mitaratara iria mwinayo ko finance bill ni yakuga atiriri tondu ndina mabataro maya ri besha ici kuma na njira ino na iguka na mutaratara ono uri ungi ngakiuga atiriri thina uria wiho ni ati riria nyamu no yarekereirio yokire na kiariririo uria turite ariririo tondu ni mariririo no 1 year ago na guciria this is the biggest weakness ya mwena wa Kenya Kwanza mokire na njira nene muno ya kuhura maundu maigano na number 1 expenditure ya thirikari ya Uhuru Kenyatta makiuga thirikari yo nireka maundu maingi muno matari necessary maratuma gukombo muno undu ucio ngimahurire of course ni gukomba tondu na expenditure uri rabatira ri no makogiri gituika he handu hagiria na ihenya ni wa komba makihura ndeto na makiuga riu niguo maheane solution ri ithuria tukaigira thirikari ri kindu kia mbere tutigetikira uhoro wa ngombo iriku namba 2 tutigetikira kuhinyiriria na wanono na clips icio ciikwo makiuga magoti na mabatire muno magoti ma magutaini maguta marabatira muthenya thitimera batira muthenya gikira batira ro muthenya then gayaga guteithia ugoka giteini riu kiuria ni riri uko justify ate tondu reko maundu maria marekagwo ni thirikari yo engiri umenye we nayo haro yaku none na nene tondu okire on the platform ya ati doka ni kumunyihiria maundu maria marekagwo na njira eno kana eri engi so the biggest mistake I think on my part ogirora muno tondu the president ni akiri very big on ohoro wa kunyihia debt burden kana ohoro wa gobo burden ya gobo and in my honest opinion humble opinion ni girora nguga jagahe mjira inya ugenyihia uhoro wa debt burden ira tukona ya ugikomba no ndu wa mbere na ni a bit controversial ni gukorwa andu mena mbeca na ndirakwirire haha mutaratara ura twari naguo Kenya Kwanza uguo my brother Jude Jomo aiga Kenya Kwanza manifesto ni yugite uhoro wa securitization na ni bondi irihe andu ario the mawitwo ni thirikari ejo no gukomba na turageria kunyihia gukomba but bese icio igigira thini wa economy ura cika ni guspa kana kurehe kiundu giatuma kugie na urugari ukonaini na mbeca gukorwo ciku mbeca icio no gu tax andu ni mekuona mawira ni gugwikika maundu maingi kuguo ni gukuongerereka mbeca ukorwo riu mbeca ici ni ciatuma kuoneke kiundu gieka atia ni ta stimulus program yonekana ya rehe mbeca nyingi undu ucio ungi Mike again tali wa gukenia andu ingi muno ku reduce taxes by the way ukenda kunina mathiri ta guithia magoti wa guithia magoti mundu wothe urari investor urari na tubia twake ni atuigirira tondu ni ona riu environment ya kuruta wira ni yahutha na akioka oka na maundu ma gwika maundu maingi andu ni mona mawira ningi ni kuoneka mbeca cia gutaxi andu ni muona mbeca cianyu iyo tegwika maundu ma very very short term tondu the other third thing ugika Mike ya gatatu ni ku reduce spending government spending na thirikari no na kono irahutia hana hari hangi ndirorania seriously ati ni reduce spending tono ngigwa mutaratara ria ari ekinyo horo wa housing ri to horo wa ukihudira mbeca reduce spending as a government o reduce na njira ria ronekana ni kunyihia mabataro maria wina mo mbeca na wa muisho Mike of course ni gukiongerera magoti tondu wongerera magoti ri magoti mane me ku fund nyamwire muragika spending ira muragika kugu mitaratara yo ena
ira drive niki we ora drive na mwena wa demand kana ora drive na mwena wa supply ni gukuria rakuria fururi na economy niguo kuonekane mbeca na mawira monekane kana oro kana mwena uyu gwa kugucia na njira ya magoti maria meguthii mahinyiriirie o kaundu kau o andu ara ucio ratata nikio riu andu makiuga ati riu turi ahinyiririku riu ringi muoka na magoti magi ni gutwika atia ni gutuhinyiriria in the name of kunyihanyihia horo wa ngombo cia gwitu ngakiuga ni gukwenda kurorwo muno ona na ndira kiguire Jude ni mararirie muno incidentally in article 10 ni twagikirire horo wa public participation na munyaka witu media na andu ari angi tugikorwo turona muthenya andu othe marathie mbere ya committee icio cia National Assembly na Senate o gare mathie kuo makiuga turenda mutaratara uyu konaine na maundu maya manemeherio kinya chairman ndangihota kuga ati groove iria ciukite ku organize ati out of maybe 100 no ta 10 uguo iraigire nyamu ni njaga aya gyo the maruga billion ina problem finance billion ina problem more than finance ina problem ugikorwo nawe ni uramepushie hitukeri umenye then you are going against the grain it means no push to dokire na mbunge na hemu mbunge kumihitukia tu tondu ni arerwo kana ni is not a good representative of the people because agikorwo andu akumara igatijega no we uramaringiria ukimeraga ni njega no makaiga ti njega bado na niturakiona kinya mbunge ya Kenya Kwanza ndroni hostete kinya wa Mushoba akiuganya muno ni njitikiria iye muno ne hana atia mbere ya andu randomly na makauga uria marakiuga to me it is important at moving forward tondu you want to work with the people na nikio public participation ni ekiriru hau ni mathirikari ni rafatara mbeca cia mitaratara yayo but public participation ni ekiriru hau niguo maundu mari ureka ugeka mema muingi utwarane na muingi murikanirie na muingi no ndukoranwo na muingi na tondu ni turona uria andu marauga ri kinya representative andu acio turona aria uria marauga na angi makiuga undu aya angi marageria guthomithia andu no ngithikiriria response ya andu ni ukwirwo so I think dino ni nyamu kwendo rono na njira nene muno na turani atiriri mutaratara wa fiscal policy ri kana economic policy ri tukuhuthira ri na monetary policy ri ihana atia na igutukinyia ku ndigakorwo ningi twanjiriria kiundu gitakahota kurika mai ni turaigua MPs aige magithie matura-ini tau ni turaigua macukuru twaina na mheshimiwa Ngogoyo wa kuria Kajiado North magathi makera andu njitikiriai thie hitukie nyamo ino ngoro ndi umwe wa kuhitukia kindu giki gwitwo finance bill no nyingi twarora mwena uria ungi when you thie tukaraniria na andu na nikio rathite nginya kamiti-ini ino ingi mwena uyu ungi nao andu marauga atia public participation ria muikara na andu makiaria ni mataukitwo finance bill ni kuga atia na wega na uru wayo miturire-ini yao ekajuga finance bill ino ni nene ni nyamu nene muno no ina maundu mana maria magicenjio muturire wa Kenyans ni tore ungikorwo wina maundu maingi mena mathina thiini wa mwiri waku no wina ka pressure na waraga ku address pressure yo no itume mwiri waku uri mwene ku function biru no thiini wa maundu maria mothe ina maundu mana very crucial marahutia muturire wa o Mukenya wa mbere ni VAT ya maguta kuongerwo kuma 8% ginya 16%. Iyo iko affect maundu maingi muno tondu bei ya maguta ni kuongereka na kindu ciringi 12 tu ciringi 15 o lita. Neo igutuma angikorwo wende twarithagia ngari ni yage goro. Aikorwo ni ukuagwo ni matatu ni ukurihio goro makiria. Aikorwo ni uriaga mutu ni ukugia goro makiria. Kaundu karia gothe wikaga ni gakorwo kahutanitie na maguta na no gekugia goro. Koguo uhoro wa cost of living ni kwambata. Tiko gwa ndumaru ati turero ati akakwira mutu wa 175 ati angali uri onekana wa 230 ugukinya 250 tondu mutu uyu bebe karagita karia karimbaga kahuthagira maguta bebe ici ciumagirio mugunda ni maguta kuma hau gutwarwo githii ni maguta guthio ni maguta thitima iri thiaga ni ungirora biro yaku ni kaundu fuel adjustment hau ona komethia na thitima no igwika atia biro yaku ya muci no ikuongerereka tondu no ihuthagira ki maguta the cost of living will go up koguo maundu maria twereirwo ateka cost of living ni guikurukio riu ni hindi mambirie gwika atia mambirie kwambata ya keri ni nyamu ya housing na housing levy ni nyamu ina mathina maingi muno tondu ni turerirwo maundu mega muno tukirwo ni tukugia na nyumba njega na andu ni marikaraga
nĩ marikaraga wega no ngauga atiriri aikorwo mũnyui na nyũmba yake rĩ aruta 3% ya mũcara nĩkĩ na we ndarabatario nĩkĩ nĩ nyũmba ya he mwarimũ twarĩtie nake wĩtagwo Kamande mwarimũ Kamande akĩnjĩra atĩrĩ niĩ ndandĩkwo rĩ thutha wa mĩaka 5 ndoire karũni ga cooperative yake mwarimũ Sacco agĩthiĩ akĩgũra kaploti ka 40/80 haya agĩkaranga mĩaka ĩngĩ 5 agĩkomba mbeca ingĩ agĩaka kanyũmba na mbeca itiganire ona rumu imwe ndahũrire plaster ona ciringi ndekirite no akira mutumia na ciana ukaitwikarage gukorwo tukomborage ri twikarage guku ri ndathukumanga ni gukomba ingi tuhure plaster kioro twikire tairo na maundu ta mau twikare tore andu maikaraga Nairobi ru hau ni hwetereire runi ruru rwa gwaka ruthirei owe rungi rwa gwika atia rwa kurikia mwarimu Kamande na miaka 44 arerwa atiriri riu ambe atigaye na maundu mubango ucio arari naguo asivage 3% nigetha agaka nyumba kana mundu ungi agaka nyumba agakiuria ati na ndina roni ndirari hari ndasivwo nderwo gasave beca ingi njike atia ithe tiguo akaigua ni atunywo independence yake ya ku decide gwika atia na mushara wake yoyo ni thirikari riu thirikari niyo iri mwiraga uri arikaga naki na mushara wake riri mwarimu Kamande ena miaka 44 ri na mushara wake no wa 50 atara mathabu akona atiri o mwaka aretiragio 18,000 nyumba ĩrĩa ĩna raithi mũno ici cirendio nĩ thirikari ya 1.5 million nigetha hote kugura yo ya 1.5 million ri ekunidi miaka 84 years nena 44 nena miaka 44 ogera 44 thini wa 84 ekorwo 120 kindu akeuria atiriri nyumba ĩno ri no akamikara maisha maya ai kana hihi eterere maisha mau mangĩ agatia agaikara nyumba ĩno akona undu uyu ndumwagĩrĩire ona hanini ona kabangira arekirwo athie na mbere na gusave na Sacco yake athie arekie kanyumba gake mutumia wake nera muigire ng'ombe igiri cia grade hau na iguru wa ng'ombe ya grade araiga nguku cia broiler ni ciendagia akona project yo niyo ikete atia imwagĩrĩire wakeri uhoro uyu wa 3% iciri ungithoma watho ucio wega rauga atiri a maximum of mundu gutinio maximum ni 5,000 ugweta kuga atia mundu urathukuma mushara wa ngiri 20 ekuruta 3% mushara wa ngiri 40 ekuruta 3% ungithii uguo tarite kuona mundu uraruta mushara wa muraruta ngiri 5 ri mushara wake no wa ngiri 100 ria 60 no mundu ria wothe urathukuma kuma ngiri 100 ria 60 guthie na ku iguru araruta less than 3%. Ndiwanyi tora ndauga koguo ri MP waku ri aheagwo mushara wa milioni 1 ungimutarira arute ngiri 5 tondu wakiria 160 uria makora twikire maximum ni ngiri 5 koguo akiria 160 ri mundu uraruta mbeca cia iguru hau ri arariha less than 3%. Koguo mundu uri urarihwo milioni 1 ri aruta ngiri 5 ri arariha 0.5%. Koguo MP waku ri na mushara wake wa milioni 1 ri we arariha 0.5%. Na niwe wina mbeca nyingi angiriha 3% ri agirwo ni arute ngiri 30 no ru araruta 0.5%. Riu ha ne hokete hakiona ati akionekana atiriri andu aria hinyiririe ri andu aria mena mishara minene ri nio maruta percentage nene ya 3%. Nio megwa andu aria thini nio megwa kira itonga ki nio megwa kira itonga nyumba to nio mararuta mbeca nyingi aya mena nyingi mararuta tunini hau hatire na equity ona hanini na mundu ni ekuigwa ni mwikatia ni muhinyiririe na wa haha idea no ni njega muno ino president enayo ona thu arakimikoririo ho tondu irakiriho uhoro wa house no ena kiroto kiega muno gia kwenda gutwara nyumba icio na mbere uria kwagiriire no nyende ndimwire acoke Bible-ini tondu njui ni muthomi wa Bible athome ibuku ria Exodus kwari mutongoria ungi wetagwo Firauni nari na kiroto kinene muno kia andu ake a Misiri na kiroto kiu atangionire mutauri wa kiroto kiu ndangegitwarire wega mundu uria urataurira Ruto kiroto giki taramutaurira na njira iria agirire na Ruto ni ekwendwa carie Joseph wake uria ukuhota kumutariria kiroto kiu giake uria kirauga norage gutwarithio na rekio ndaigwa bwana Charles akigeria kuga haha nditweroreire PS hinga
akeria gutariria horo ucio na kindu kingira kira turakenera muno ni thigino na mai na kunyota tondu arageria kuiguithia andu undu ona akendu muingirite ni urarega kumuingira arageria gutuiguithia thigino na gucomokera comoka ni anyo tire ni anyuire mai riu ngikirigwo muthuri uyu ri matingira kirekire ambe aingirie horo uyu wega nigetha hote gugitutariria ni mwenyewe ni thite South Africa kuria mekite project ino ndari member of Pan African Parliament na bunge itu irakoragwo South Africa na ngererio PS yo huja ngimuratire tondu rakoragwo guku ri